Nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩithia a mahiũ itũũra-inĩ rĩa Ndũmũru rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru thutha wa mahiũ maraiyĩtwo hwaĩ wa ira kũhũndũrwo itũũra-inĩ rĩao makĩanagia. Ng'ombe 215 gatagatĩ ka ng'ombe 300 iria iretharĩte na aici nĩcio ihonoketio nĩ maabitha a mũhohio na a GSU arĩa maragacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Ũhotani ũyũ umanĩte na mĩhango ya maabitha aya kũhĩtana na aici a mahiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na maratoria arĩa maraciyĩte rĩrĩa amwe a aici maroragirwo birigiceni-inĩ ĩno ya ũtukũ gatagatĩ. Tumeweza kupambana na usiku wa giza na kuweza kurudisha wanyama takriban 215 na punda hali kadhalika. Nafikiri hili ni jambo ambalo ni kinyume na yale yalikuwa yanafanyika wakati uliopita. Wananchi wamekuwa kilalamika ya kwamba ikifika usiku hawapati msaada wote wa serikali. Kwa hivyo hizi ng'ombe hazikugombolewa na jua, ilikuwa ni usiku wa giza. Ndio hii kazi yote imefanyika. Na sisi hatukuwa tunatarajia hii maneno inaweza fanyika, lakini saa hii tumeamini kazi inaweza fanyika. Komishona mwerũ wa kaunti ya Meru Jacob Ouma arauga ngari cia mwanya iria itumitwo kaunti-inĩ ya Meru gũteithĩrĩria mĩhang'o ya kwĩtana na aici nicio ihotithĩtie ũhotani ũyũ kuona irahuthika nginya mathaa-inĩ ma ũtukũ kwĩtana na aici irĩma-inĩ, ngurunga-inĩ o nginya marima-inĩ marĩa metharagĩra. Tumeona jana response ilikuwa mzuri sana sababu tulikuwa na amara ilikuja ikatusaidia. Hatujaiona maneno kama hii tena. Tumekuwa na uvamizi siku za mbeleni, lakini response ya jana ilitufurahisha sana na tungependa kushukuru vitengo vya security. Na mimi naomba kumshukuru waziri wetu, Waziri Profesa Kindiki na serikali ya Mheshimiwa Rais kwa sababu kuna gari linaitwa MRAP mpya tumepewa hapa na kuna nyingine pia na nyingine karibu 3 ambazo zitaweza kuja hapa ili kuweza kusaidia maafisa wetu kuweza kuwahudumia wananchi wetu usiku. Arĩithia rĩu marenda ngari ici iraranagie na ng'ombe ciao iria rĩu marairaria handũ hamwe magĩtigĩra tharĩkĩra o rĩrĩ mũkana mũhiũ ũrutĩirwo aici a mahiũ. Kama hii hamara inaweza kuwa inalala kwa ng'ombe, tutalala sababu watu wetu hawalali. Wanakula lakini hata saa nyingine wanaenda wanalala msituni mchana sababu usiku wanaogopa. Haya mambo ya watu kuja kuchukua ng'ombe ya watu inakuwa sasa kufuga ng'ombe ni kama tikiti ya kifo. Haya mambo yatafikia kikomo. Wafugaji wetu katika gatuzi la Meru watafuga mifugo yao kwa amani. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno arĩithia erĩ hamwe na borithi wa mũhohio nĩ maragurarire ũru na marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti wa mwanya thibitarĩ-inĩ wa misheni wa Kĩirua. Mimi nasikia wengine ati wanasema ati Meru ni ATM. You walk in na chota ng'ombe ya Wameru na wafugaji unaenda nayo. Ninataka kuwaambia ya kwamba Meru si ATM. Na hii itakuwa ni funzo ya kwamba it is business unusual. Aici aya a mahiũ arĩa maratabanĩria itharĩkĩra rĩa hwaĩ wa ira marerĩkana maraumĩte kaunti-inĩ ya Thamburu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.